Nimepokea wafalme, nimepokea marais, sijashusha hadhi ya State House. Nimeinua heshima ya wananchi wa Kenya. Oria mahinda na mathaa irateng'erania mbere ya biringi ya kambeni ihuhitwo ni komishoni ya ithurano na mihaka mwerekera-ini wa githurano kinene turorete. President William Ruto athiĩte na mbere guthundura njĩra njerũ cia gucokanĩrĩria kura nyingĩ mwena wake o ũrĩa kũngĩhoteka. Mafundi wenzangu, karibuni sana. Kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, ageni materĩgĩrĩirwo arĩa nĩ a Kenya a kawaida a ikĩro itiganĩte. Makiria arĩa mananagio mahacũra makoretwo magĩitĩka thingira-inĩ wa iregi mĩcemanio-inĩ ĩrĩa maramũkĩrwo na moko merĩ nĩ President William Ruto, makarugĩrwo, magacanjamũrwo, magakundio cia kĩũteti na gũkĩrĩkana makaumagario na kabasha ga gũcokerio guoko nĩ gwĩkinyia gĩikaro kĩnene kĩa wathani wa bũrũri. Officers wangu wananiambia tuko na watu 27,000 hapa. Na hiyo ndio mkutano mkubwa sana kufanyika hapa State House. Ona gũtuĩka president akoretwo agĩtetera mĩcemanio yake na kugati yake ũteti ĩndĩ nĩ ya ũkũria. Kĩũria kĩnene kĩrĩa anja ĩtarĩ ĩroneka nĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mĩcemanio no kwerekerio thingira-inĩ wa iregi. Orĩrĩ president atemanĩirie mũingĩ cioneki ciake matũra-inĩ kũrĩa etagĩrĩrwo ta mbathi hĩndĩ ya kambĩini cia gũcaria gĩturwa kĩa president. Mĩcemanio ĩno ĩgucĩrĩirie macibũ, athuri a matũra, arutani a ndini ya Gĩithĩramu, aruti wĩra a Jua Kali, ateithĩrĩria a ũrigiti matũra-inĩ, erutĩri a gĩkundi kĩa St John Ambulance, aini na atungi a nenda-inĩ na Aisha ikuhĩ ma-watchmen ni gatagati wa ikundi ingĩ. Wakati tunatafuta kura, tunawaambia mambo mengi, tunawaheshimu. Athathaũri a kĩũteti matarĩirie no to mĩcemanio tu ĩndĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti, kũrĩa president arahũthĩra mweke ũyũ kwĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Harambee! Harambee! Ati mmesemaje? Ati kazi, barabara, stima, maji. Mĩcemanio-inĩ ĩno maabitha anene thirikari-inĩ nĩo makoretwo makĩambĩrĩria kambĩini cia gũthurwo kerĩ kwa president, na mũthia president akarĩkĩrĩria na kũinithia rwĩmbo rwa two term. Ni two term si two term? Mbũria kĩũria? Mbũria kĩũria? Mbũria kĩũria? Ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Mũthĩ wa wakana president agomithanĩtie makĩria ya ma-watchmen 10,000 thikũ ĩmwe thutha wa gũcemania na arutani a ndini ya Gĩithĩramu arĩa maranyitirwo ũgeni thutha wa arũmĩrĩri 5,000 a kanitha wa Friends Quakers gũcera kuona makiumagario na milioni 50 cia gwaka ceceni ya kũhunjia thayũ ya kanitha ũyũ. Makiri ma aruti wĩra a Jua Kali na makanika nĩ merĩga kũrĩa ranji thingira-inĩ wa iregi na kwĩrĩrwo milioni 80 cia kwagĩrithia wĩra wao. Mĩcemanio-inĩ ĩno ndũmĩrĩri cia gũthura president Ruto tamu ya kerĩ ikoretwo igĩthamaka makĩria ndũmĩrĩri cia maũndũ marĩa president eranire gũkahingĩria a Kenya arĩa rĩu maracera thingira-inĩ wa iregi kũringana na ikundi cia wĩra ũrĩa marutaga. Hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea, hawana sera, hawana mpango, hawana agenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Atongoria a mũng'ethanĩro moigĩte president arahũthĩra ũhoti wa gĩthirikari ũrĩa arĩ naguo gũteng'erania na ang'etheri yake ona ihinda rĩa kambĩini rĩtarĩ rĩrambĩkwo. Na niliwaambia these people hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hata akili. Kiuria kĩnene nĩ atĩ kana arĩa maramereria matagĩturwa kĩa president nĩ mekũgĩa na mweke ũiganaine wa kũmatha kura na gũtabania kambĩini ciao matarĩ na icoka ta iria president na thirikari marĩ nacio. Nominations must be free, fair, credible, democratic. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam. Tuendelee tusiendelee?